Kwa ihinda rĩa mĩeri 5 kĩrũmanĩrĩrio thogora wa maguta ũthiĩte na mbere ũcokete thĩ igũkũ bũrũri-inĩ, onaguo thogora wa thitima no ũcokete thĩ na gĩcunjĩ gĩa 13.7 harĩ igana. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria, tũmũrĩke nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie mathogora maya gũcoka thĩ. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Ciringi ya Kenya kũgĩa hinya makĩria nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icangĩire thogora wa maguta na thitima kwambia gũcoka thĩ. Kĩndũ kĩa mbere gĩa gũtũma ndora ĩgwe nĩ ũndũ wa kĩmera kĩrĩa Ngai aratũheire, tondũ bũrũri tũrahũthagĩra over 600 billion. Rĩu nĩ tũrahota kũhonokia o birioni 600 iria Kenya shillings ĩngĩrahũthĩrio kũgũra na nja, gatũma mbia ya Kenya lose value. No rĩu maũndũ macio marisavĩtwo nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ndora ĩgakorwo nĩ ĩrahota kũgwa. Yagwa naguo rĩ gwakinya mwena-inĩ wa maguta, tondũ ciringi ya Kenya nĩ yagĩa hinya rĩ, koguo ũkĩgũra bũrũri ũkĩgũra maguta na nja rĩ ĩragũra na ciringi ya Kenya ĩna hinya. With that ĩka reflect thĩinĩ wa maguta gwĩka atĩa kũgwa. Ndagũthikĩrĩria mũno mbona mũcai ndathiĩ nduka-inĩ na Mũkenya nĩ agwĩtĩkania nani athiĩ harĩa nduka-inĩ ndarĩ arona effect atĩ gacukari nĩ kagwĩte bei kana thogora athiĩ nduka-inĩ athiĩ harĩa he mũndũ wa bodaboda na mũkuaga tigiti ndũgwĩte. Hihi nĩ nginyagia rĩ tũgweterera twanjie kũigua effect ta Kenya wa mathogora ma thitima na thogora wa maguta gũkorwo gwĩte? Nĩkĩo igua tũkĩaria ũhoro wa living standard, nĩ improve the living standard ya common mwananchi by ensuring okorwo kĩndũ ũragũra ciringi 1000 rĩu gũkĩgũra ciringi 700, koguo wĩna ciringi 300 ma kũhũthĩra, wakora economically ya mũndũ ũcio kana living standard ya mũndũ ũcio kana purchasing power ya mũndũ ũcio nĩ yongerereka. So by gũkorwo wĩna purchasing power yaku yongererekeire, rĩu hau no ũhotaga gwĩka maũndũ maku. Wĩna kamũradi fulani nĩ ũrahota gũgatindĩka, nĩ ũrenda karũni bengi nĩ ũhota kũheo nĩ bengi tondũ marona cash flow ciaku kana kĩmbia wĩ afadhali. Rĩu hau no yũkaga hau no mũhũri wa biacara ũyũ mũnini hau no ateithĩkagĩra na agakorwo ena ihinda rĩritũ rĩa kũruta biacara onake Wanjikũ mwenyewe. Okay, normally tũrĩhagia 15 na noguo tũrarĩhia nginya thaa ici, tũtingĩhota kũikũrũkia makĩria wa hau, tũikũrũkia bado ngari nĩ irahĩa and the customers are still complaining, no marateta thogora ũcio rĩ igũrũ. Tũngĩhoya thirikari okorwo no ĩtũgũithĩrie na kĩndũ ta kuma 50 ũguo per liter, hau nĩho tũngĩigua change. Nĩ mwerekera ũtanyĩtwo kũnyihia mathogora ma indo cia kĩmũthingi na oho kuongerera ũhoti wa Mũkenya wa kũgũra indo nyingĩ. Nĩ mwĩhoko wa ene biacara atĩ nĩ cigũthiĩ na mbere cigacĩrĩte na ningĩ ona citheremete, wona mathogora macio mathiĩ na mbere maikũrũkĩte. Nĩ ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ ngatho.